Thengia wa ũrĩmi gũkorwo ũrĩ gĩtugĩ harĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri, sekta ĩno ĩkoretwo na moritũ matiganĩte. Kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũrĩmi nĩ ĩrutĩte mũkana harĩ wĩgwatĩri wa mĩgũnda ya rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi na mahiũ KALRO, ĩrĩa yugĩte kũrĩ na maabitha a thirikari arĩa mararutithania wĩra na tũrĩa nĩme kũiya mĩgũnda ĩno. Land meant for the Ministry for Agriculture and Parastatals under our committee to be grabbed by either government agents, by individual agents or politicians. We will not allow. Wamesema karibu eka 1,500 imechukuliwa na matapeli. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno David Wakoli augĩte nĩ mekũrutithania wĩra na ministry ya mĩgũnda nĩguo mĩgũnda ĩno yothe ya ngirigaca ĩrutĩrwo taitũ. And we will do a catalogue or all of all that land and demand the Ministry for Lands to procure title deeds for those properties and ensure the institutions run independently for the people of Kenya. Now KALRO has supplied chicken to virtually all sub-counties in the Republic of Kenya. Wakoli ũrĩa ũraragia arĩ mwena wa Naivasha mũgũnda-inĩ wa ngirigaca wa KALRO augĩte ona bajeti ĩrĩa ĩthukĩirwo ministry ya ngirigaca nĩ nini, ũndũ ũrĩa ũgũthiĩ na mbere kwenyenyia ũrĩmi nginyagia mĩaka yũkĩte. Financial challenges. The facility has a 60% human resource capacity, which we believe with the hope and the goodwill of government, we can be able to push it to 100% to turn round the full and maximum usage of this property. Amemba a kamĩtĩ ĩno maugĩte watho wa KALRO wa 2013 nĩ ũbatiĩ gũthũrimwo werũ nĩguo KALRO ĩhote kũruta wĩra ũrĩa ĩhokeirwo, gũkũ makĩhinyĩrĩria kuongererwo gwa kĩgĩna kũrĩ rũhonge rũrũ nĩguo gwĩkĩrĩra ũthuthuria wĩgiĩ ũrĩmi, ũndũ ũrĩa ũgũteithia arĩmi kũgacĩrithia ũrĩmi wao na kuongerera magetha. The KALRO Act 2013 should be amended so that it has more capacity to undertake its operations, get more money into KALRO, and I can assure the country that agriculture will be first as intended. There are many challenges here and there. When you are talking of drought, affecting our production systems. We have challenges of diseases sometimes in the various production systems. But we are working with partners to see how we can address this. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.